10,000. God bless you. Nĩ kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Thika kũrĩa mĩrũgamo ĩno ĩrarutĩirwo hĩndĩ ya harambĩ ya gwethera kanitha ũyũ mbeca cia kũgũra mũgũnda wa gwakĩra etĩkia handũ ha gwĩkenia rĩrĩa matarĩ mawĩra-inĩ. 20,000. God bless you. Bishop Julius Njũgũna akĩoya mweke ũyũ kuuga atĩ kanitha ndũbataire gũthutũkania etĩkia aguo, na mũndũ wothe ũrĩ kanitha-inĩ abatiĩ gwĩtĩkĩrio kũruta kĩrĩa arĩ nakĩo kũrũmĩrĩra ũhoti wake ategũkũranwo ta mũteti kana mwĩhia. Kĩrĩa kĩrehagwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, maandĩko matwĩraga ũhoro wa gũgĩtheria nĩgetha gĩtĩkĩrĩke na kĩagĩrĩre kũrĩ wĩra-inĩ wake, na gũtirĩ gĩthimi gĩa gũthima mbeca cia M-Pesa kana ceki iria cikũheanwo thĩinĩ wa kanitha. Ũheani ũrĩa ũheanagwo na njĩra ya ũrutani wa ũkristiano nĩ wagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrwo atĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩku na nĩ wagĩrĩire. Mũhũa wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a ũrĩa ũratongoragia harambĩ ĩno, akiuga harambĩ itingĩagũtabanio amu ũcio nĩguo mũthingi ũrĩa bũrũri ũyũ wakirwo naguo. Mzee Jomo Kenyatta niwe wambĩrĩirie na ũhoro wa harambĩ, na harambĩ yaminaga kũgucia hamwe, we pull together, na nginya harĩa tũkinyĩte kuma macukuru, makanitha, facilities ici ingĩ, ma library, ma stadium, maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte Kenya tũkoretwo twĩkĩte na gũkorwo twĩ hamwe na kũgucia hamwe. Nĩ wega kũrũa na ungumania, wage gũkorwo ndũkũrotithĩrio kũhũrana na ũrutani wa ũheani thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Niĩ ta mũbishopu thĩinĩ wa kanitha wa Anglican nĩ ndeganĩte na ũhoro wa arĩa mekwaria igũrũ rĩ kũhũrana atĩ nĩgetha moneke one marĩ mwena-inĩ hihi ũmwe kana ũrĩa ũngĩ igũrũ rĩ mbara-inĩ ya ungumania. Ng'ang'a agĩthiĩ na mbere kuga gũtirĩ ũngĩmenya harĩa kĩgĩna kĩrĩa mũndũ araruta kiumĩte, ona agĩkorwo ekũruta na ceki ta ũrĩa kanitha wa Gathoreki wendekithĩtie. Oho agĩtĩtĩrithia atĩ mũteti wothe ũrĩ na ũhoti wa kũhotha kĩgĩna kĩnene arĩ mungumania. Ona ũngĩheana na ceki, mbeca mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mbeca kũrĩa ciumĩte no mwene mũheani, na ndũngĩhota kũgirĩrĩria mũndũ kũheana, especially andũ arĩa mamenyerete atĩ waheana nĩguo ũrathimagwo mũno. The more you give, the more you receive. Oho akĩũria Akristo gũteanĩria mũrũgamo wa gwĩkĩra etĩkia mĩkana ya gĩkĩro kĩa mbeca iria mangĩhotha makanitha-inĩ na mathiĩ na mbere na ũkũria wa kanitha na njĩra ya kũnyitĩrĩra tabarĩra-inĩ ciaguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Kamau wa Mwangi.